na Gikuyu iyo ndaregaga ingoro hehenjeku iyo ndaregaga no nitugukirora maundu o matiganite no. Good morning. Morning sir. Utuga mwega ndageithagio rimwe niguo. Thank you very much. Karibu sana. Thank you. Kamwangi kuhana atia? Kamwangi ni kwega muno niguo. Ona ngiko kwina heho ere hatika mundu wa na iguru niguo. Wa na thini ni mwega ndari na thini eno rugari kabisa. Yes yaku nekirete yako ku Nairobi. Ni raitikaga ya okay. No riu ni horetwo ikinyitirwo ni uria wa na thini murengeti wa na thini ni mwega muno niguo tondu ngigia naguo ni utumaga ona thio githithi na mwiri wa na iguru koguo kubatara guthondeka mundu uria wa na thini nigetha rugendo rwaku rukorwo rwi rwega niguo. Yes twakena muno ni gutucerera na gwenda joy mweki uyu tondu mundu ni hota gwitamburukia wega umageithie nigetha tugithie na mbere no kimataririe uria wikaga niguo tugithie na mbere. Thank you. Ni gwenda kuoya mweke ungeithie andu akuria Kamwangi gwitu na nyambiririe na mutumia wakwa Esther na mutungatiri Covenant na Reverend G na family yao yothe na kanitha wa GC Glorious Christ Encounter ndamugeithia inyuothe na aria othe muratwirorera twi Kameme TV. Ngai aromurathima na mwike wega Ngai aromutongoria. Thank you very much. Niguo na twina kiugo kiega muno makiria tondu ona ngirora ihoya ria Mwathani ni tuhoyaga higaga na utuohere tuoria tuhagira aria matwihagia koguo turi andu akwihia tukiambiriria hau kuma ria tuombirwo koguo ni tuikaraga tukihangagia koguo ni wega gukona ngoro ya kuhera ni wega kugia na ngoro ya kuhera. Kiuria kiu ni kiega muno na kiria gituma mundu aikare akihagia ni tondu wa guikara haria hatari hake. Tungirora ibuku ria mundu gwitwo John haria 15 muraini wa 7 waragio koiga ona mwaikara thiini wakwa na ni kiugo giakwa giikare thiini wanyu na ni njikare thiini wanyu etia ikiria giothe mukwenda. Ni kugeragia gwiciria uikarite thiini let us nituge wina cuba toria wa mai maria tuguraga mai mau me thiini na ni makunike uhoti wa kumaruta ku no uragire cuba uhoti wa kana kunure uhoti wa kuhota mundu uyu uikarite thiini wa Ngai no ambire ndiru na Ngai nigetha mukinyira koguo thiini wa bururi na muturire na thi yothe mundu uria ungia kucemania na mathina makuo ni mundu uria ungiikara thiini wa Ngai. Wathura guikara thiini wa indo ciathira oro waku itingikuhe security kana ona riria ihuhukanio iguka tondu ni ciukaga ona twi thiini wa Ngai ndungihota gwitiria ndungihota ni ukwenyenya kabisa kabisa. Tariu nigetha ndicirie horo uyu tuguka kwaria muthenya wa umuthiri wa kugia na ngoro ya kuhera ri na toguo anjiriria na kuga uhoro wa Daudi ri Daudi ni agera morito-ini maingi na mathina maingi na akehia muno na akehia maritu ukaigua ni atunyanire mutumia akagia na atumia ingi na ndaraiganira no arathie gutunyana o uri omwe no horo ni atiriri ni ari na ngoro ya kuhera ari ona mundu uria tukoragwo naguo ri ni ari na ngoro ya kuhera no mahinda riu namo maria turi mena tiganu muno na maria mahingo ya Daudi tonwa ni kunyita Jesu muhonokia mukuri na muruti andu morito-ini ma mehia ndokite hindio ya Daudi koguo mundu ngikira oige ati ona Daudi ni ari na atumia magana mutumia Daudi ni atunyanire mutumia wene Daudi ondu uria wothe ekire egerekanie nake hena thina munene tondu Jesu arikia wira guku thi ni acokire agikuruka kuria kwa ngoma na akihunjia kuo thiku 3 uria kuonanagia wega andu amwe taria mamwendetie Judas ungirora Judas ni agire na ngoro ya kuhera
arĩ o gũkũ tondũ nĩ anyitĩte thendi iria endetie Mwathani na akaicokia onongo nĩ ciaregirwo nĩ arĩa mamũnengerete ũguo nĩ gũtuonia atĩrĩrĩ nĩ aherete no rĩu nao arĩa matiarĩ na ũhoro wa kũmũrekera tondũ ũrĩa ũrekanagĩra nĩ ũmwe tu na nĩwe ithe witũ. So ndĩciragia na noguo kũrĩ outcall ya mbere kũrĩa yetanwo mũndũ ũgwĩtwo Judas no nginya angĩateng'erire nĩwe warĩ wa mbere tondũ nĩonete Jesu mawĩko marĩa ekaga na nĩ akoretwo ataũkĩrwo wĩra ũrĩa watũmĩte Jesu oke ndarĩ na thĩna nao no okaga nĩgetha makũre andũ arĩa matangĩahotire kweherera mehia andũ arĩa oragani andũ arĩa aici ona kungumania rĩ kuonekanaga na gũkorwo wĩnja wa kiugo to kiugo nĩ Ngai na nĩkĩo ndakwĩra gĩtũtarĩirie gĩatwĩra atĩrĩrĩ mwaikara thĩinĩ wakwa rĩu ũhoro ũyũ wa ngoro ĩno ya kwehera rĩ nĩ ngoretwo ngĩwĩruta mũno na mwanake ũmwe oimĩte kwĩ mũthuri warĩ na anake erĩ rũgano rũu rwĩho thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka nĩ rũu nĩ rũĩkaine na rwagwetwo ũguo na mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ anjia kũmenya tondũ ũngĩanjia Luka 12 nĩ ũgũkorera nĩho mwanake ũcio aretia indo ciake na nĩ wega gwĩtia ti ũru kĩndũ kĩrĩa kĩa bata nĩ atĩrĩrĩ ũretia wĩke atĩa tondũ matukũ ma rĩu nĩho tũrĩ andũ nĩ maretia kĩrĩa gĩkĩao kuma kũrĩ maithe mao kuma kũrĩ aciari no marenda kũrĩa matiretia maigithie kana mathenie rũĩ to nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũhoro wa njũĩ iria nene rĩ kĩrĩa gĩtũragia rũĩ nĩ tũthima tũrĩa tumaga mĩena na mĩena tũgoka tũgĩitagĩrĩra rũĩ rũtarĩ na tũ streams rũtingĩhota gũtũra nĩ rũkũhwa rĩu ona ũngĩnengerwo mirioni cigana ongorwo ũraikara thĩ nĩ kũrĩa kũruta ti gũcokia irio ciĩ thani-inĩ o ũrĩa ũrarĩa nĩguo irathiĩ igĩthiraga no korwo no cikare ikĩongererekaga irio icio itingĩthira ona analogy ĩyo ya rũĩ nĩ njega tondũ warĩrĩ ona ithuĩ harĩa tũnjirĩga mũndũ wa no nginya ũikare ũkĩmũitagĩrĩra tũthima tũingĩ na nĩ kũriga nĩ tũthima tũrĩkũ rĩu ũngĩrora mwanake ũcio rĩ agakora ithe aciari matirĩ thĩna tondũ kĩrĩa gĩtũmaga mũciari acarie nĩ endaga gũgatiga ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga mũndũ nĩ ethagĩra mwana ndethagĩra mũciari nĩwe wethagĩra mwana. That's a very good thing. Sasa okera rĩngĩ tũrenda harĩa ndĩrenda tũthiĩ mwana ndethagĩra mũciari nĩwe wethagĩra mwana no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo kĩrathimo tondũ tũkuona handũ harĩa Jakubu na Esau nĩwona he handũ mang'ang'ana nĩ ũndũ wa kĩrathimo ya irigithathi na kĩrathimo kĩonekaga na rĩrĩ ngoro yahũna mũndũ ahũna rĩ mũthithinĩre ũrĩa rĩ matata maguo marehaga kĩrathimo kwoguo ũngĩenda ngũrathime nĩguo ndiregete nĩ ngakũgaĩra to wĩ mwana wakwa nĩ igai rĩaku it is your portion no nĩgetha na niĩ ngũgaĩre rĩ no we nawe nĩgetha ngie na ũhoro ũcio wa gũkũgaĩra na rĩngĩ no ngũkĩrĩrĩrie gũkĩra arĩa angĩ rĩ nawe ndũkĩndore haha wa gatagatĩ ũcio wĩ bata nĩgetha mwererũkĩre ũrĩa ngwererũka rĩ ũkorwo nĩguo ũgũtũma ona we wĩikare wĩ mũndũ mũrathime no hote gũtuĩkania no wega kũrora mũciari tondũ mwana ũndũ ũrĩa mũnene mũno wake nĩ kwenda nĩ gũikara agĩtĩaga mũciari na to ũguo ningĩ hĩndĩ ta ĩno ya heho ume mũciari na thome wambe ũmũne gĩa gwĩkĩra na thĩinĩ ũcoke ũmũne gĩa kwĩhumbĩra at least gaburana kana kamũrengeti kana kagoti o kega rĩu tũngĩcoka na harĩa tũkugaga rĩ mwanake ũyũ nĩ etia indo nĩguo acoka ũndũ ũmwe ũtangĩhoteka wĩciragio nĩ andũ rĩ oiga ngũthiĩ kũrĩra kũraihu
ndarenda kurira muciĩ diaspora ndarenda kuoneka ndarenda oneke akĩiria nĩ ũndũ wa mũhũthĩrĩre areciria kwenda kũhũthĩra no tũtanakĩra hau noise ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩ baba wanyu no ũnjĩhithe na no ũthiĩ kũndũ itekũhota gũkuona no to nĩ tũrĩ na ithe witũ ithuothe ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakinya kĩwango gĩa kũmwĩta guka all of us ithuothe nginya guka wa guka wanyu nĩ baba witũ ũrĩ igũrũ na wega wake ahoyo nĩ aheanaga na ndarĩ iga ndarĩ nĩ mũtana ithuĩ na ithuĩ tũrĩ ũthayo wa kũgĩra tondũ andũ angĩ atĩ ona irio nĩguo maandĩko moiga atĩ ona irio ciĩ thani-inĩ kĩgũta nĩ gĩkũremwo nĩ gũtambũrũkia nĩ ũgũta rĩu ithe witũ ũcio wĩ igũrũ akoragwo ready gũtũhe no na ithuĩ twĩgucagia kũgĩra ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ mũgĩrĩre naguo nĩ ũradetermine wĩthambĩte atĩa wĩharĩirie atĩa ndũngĩgĩũka ũrĩa woima mũgũnda nĩ kuga atĩrĩrĩ ngĩtaũra na ũhoro ũrĩa tũkuga wa mũndũ wa na thĩinĩ maũndũ marĩa twaragia na ciĩko iria twĩkaga rĩ nĩ irabatara kũherwo mbere ya gũkinya mũthamaki ũgĩthengerera weherie gĩko kĩrĩa for instance mũndũ nĩ wehokerwo mũnanda nĩ wehokerwo kahũa nĩ wehokerwo majani ciothe nuthu yacio nĩwe ũrĩire na ndũgwĩtĩkĩrĩtio ũcoke ningĩ ũthiĩ uge atĩrĩrĩ nĩ ndoka kũrĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ in fact ona nĩ egũkweherera nĩ ekwaga gũthikĩrĩria tondũ mũnungĩre wa gĩko kĩu nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ no nginya tũgĩe na ngoro ya kwehera right mũndũ aheraga nĩkĩ itanakinya hau hakuga kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ahere rĩ nĩ tũcoke thutha hanini mwanake ũrĩa nĩ oimagara na nĩ etia indo nĩ akũmba nĩ athiĩ akinya na kũrĩa nja gũkĩhana kwao agĩthaganio nĩ andũ angĩ makoragwo kũu metereire nĩ gũkĩũria koguo gĩthaka kĩmũthagania akĩhiũrio ngwĩrire rũĩ rũgĩa maĩ nĩ tondũ wa gũitĩrĩrwo rĩu harĩa hatirĩ na mweke wa gũitĩrĩrwo nĩ kuoya nĩ kweheria na hatirĩ na ruo tondũ mũndũ ndegũcarĩtie rĩu kũu maandĩko monanagia wega nĩ gwakinyire handũ igĩthira nĩ ithiraga na ta ũrĩa ngũkwĩrĩte ici njerũ ithuĩ nyanjĩtie kũruta silver hair tũraciĩta silver hair mũndũ maranjĩrire atĩrĩrĩ na nĩ ũkwakwo rangi rĩu ndakĩũria atĩrĩrĩ rĩu ndũire ona nyamũ ici njirũ arakĩgiria ningĩ nyone njerũ ũrĩa egariũraga nĩkĩ ndingĩruta wĩra ũcio nĩ ngwenda kuona ũyũ mwerũ akĩgariũra ahana atĩa akĩehera atonye kwĩ njirũ rĩ maratwarana atĩa rĩu ndĩkiuge mwanake ũcio nĩ akinyire handũ indo igĩthira na andũ arĩa mamũinagia kũrĩa rĩ ũhoro ũgĩthira akĩanjia kwehererwo ũtarĩ kĩndũ mũndũ handũ hangĩ ndĩroigire atĩrĩrĩ ona kĩimba gĩtarĩ kĩndũ gĩtirĩ mwene gĩtitharanagwo gĩtingĩrũĩrwo kĩrakĩrũĩrwo mũndũ akĩenda kĩ ona rĩrĩa ũiguaga kĩimba gĩkĩrũĩrwo ti kĩimba kĩ bata nĩ kĩrĩa kĩna kĩimba tareke ngũririkanie ũndũ ũmwe kana ngwĩre ũndũ ũmwe kĩimba rĩ mũndũ arĩkia gũkua rĩ nĩgetha indo ciake igaywo gwĩkagwo atĩa gũthiaga gũthitwo igoti-inĩ kũrathitwo ũũ kĩimba ndarĩ muoyo no ũhoti ũrĩa naguo no nginya wethe njanji wa gũgũteithũra kuma nĩgetha arekie indo to wĩna kĩhoto gĩa kũihũthĩra nake nĩ aregire nacio gũtirĩ mũndũ ũkuaga etĩkĩrĩte no thirikari ĩingĩre hau ũketeithũre no ũndũ ũrĩa ũndigithagia nĩ atĩrĩrĩ
irateithura mundu wi muoyo na mundu ukuite no tugicoke haria nigetha tutigario ni mathari mwanake uria indo ciathira ni akinyire handu akigeria gwiciria no muthuri ungi wareithitie ngurwe akimuona akimwe wira wa uthii kureithagia ngurwe niguo na tuguka hau niguo tumenye uria riu nginya acokire kuria na nikire kiuria kiria kiangenia ni riri waturia ki gitumaga mundu akorwo agikihera ni tuguka hau twari na mbere guku thiini wa Kameme TV turari uhoro wa kindu gitwo kugia na ngoro ya kwirire ya kuhera turi andu twaciarirwo na mehia ni tukioe rugano ru ruothe ngikorwo mu Kristiano ni thomete kirikaniro but ni hakinyaga handu no nginya tuikare tukihera but ngoro yo ihana atia ni guthie na njira ihana atia na tugithia na mbere hara Facebook no twaririe twi live na rikana no ukorwo ugitwandike kana ukorwo kigeria munyaka waku hara thiini wa *317# ugacoka ugekira ciringi ciaku 70 nginya 1000 irio kuhota ugacoka ugathura between box number 1 all the way to box number 5 ugacoka ukehotanira mbeca icio ihau thiini gathanduku-ini ka woya *317# ugacoka ugatuma between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacagura box between number 1 all the way to box number 5 and you can be a winner wa mbeca icio ihau thiini ukorwo wi muhotani witu wa gatatu kana wa kana tugithie na mbere guku thiini wa Kameme TV turari uhoro wa kugia na ngoro ya kwirira tukirora mwana kioria wari kirikano thiini wa Luka prodigal son ni etirio indo ciake na akinengero no toguo twerwo ukiria mukoragwo muri igire ni wega umenye andu aria makurigiceirie riria wina indo kana makurigiceirie tondu wina cio riria igathira no ni wega rimwe ni ithiraga nigetha wifundithie lesson anyway haya tukuria kwa ni athirura mundu wa ngurwe riu niguo riu eku ari kia kwandikwo right thani yake na ya ngurwe ciari imwe same WhatsApp group na nona kuri kumite no riu haha thani ni imwe giikaro ni kimwe ni atuika murithia wa ngurwe ona makiria mandiko monanagia akihatika ngurwe muno to ni maratharana ndu gutire na irio ingi ciake cia kando iria arahe ngurwe nicio nake araria no ni akinyire handu he came back to his sense akigutha meciria make makimucokerera in verse 17 riu ungianjia kumirora kuma hau ri niguo meciria make mamucokerera akiririkana kiria gituma mundu agie na ngoro ya kuhera no nginya meciria maku magucokerere kwi meciria tukoragwo rimwe tukihuthira matari maitu makoragwo me mao guku riera-ini ri ni guikaraga indo nyingi muno na kwi maroho maingi maikaraga kuo ona rimwe Danieli ni arathire kuhoya akianjiriria muraikara amwira we ona ugiuka kwanjiriria kuhoya mahoya maku macokirio tene o macoki no ni mahinge ni manyite kuria migwate koguo kwira mundu arabatara kuruta ni undu wa muturire wake nigetha indo ciake irekererio mwanake uyu he came back to his sense meciria make mamucokerera akiririkana ithe na akiririkana indo iria ina ithe ona ngo ni agairwo no gwatigarire ingi ndirenda kwamba kwira muthikiriria hau atiriri ni turi na ithe witu uri iguru na tungimucokerera ndari kindu atwagiire mwanake uyu arikia kuoya ikinya na tondu riu nigetha ugie na ngoro ya kuhera ri no nginya wambe wone mehia maku kwi rimwe twigaga ni wihia wakwa ni wihia wakwa munenema yes wakinya hau wawona uria uigana muherere toguo gitarie oria mehia me manene noguo nake ona maithori tariu ngirora mutumia uria wathambagia mwathani ri na njuire yake in fact riu njuire te yaku uria wira uria umirutire ri ni muingi ucoke utuike ni uguthambia maguru ri uhure ri ithe nduona ena undu warora he kindu urabatara kuri nie mutumia ucio he kindu abatarire kwi mwathani koguo ona ndatindire akiona rukungu na giko na ki tondu kiria abatara kuma kuri we ni kia goro
gukira njuĩrĩ yake. Mwanake ũcio rĩu nĩ akĩoire ikinya akiuga niĩ nĩ ngũcoka o kwa baba. Nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria nĩ wega ona ithuĩ tũgĩe na ngoro ĩno ya kwĩrira nĩgetha tũhote kũgĩa na ikinya rĩa kuoya tũhote gũcoka kũrĩ ũrĩa watũmbire. Tondũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩna mũnene mũno na mehia maitũ kĩrĩa gĩtũmaga ma accumulate kana mongerereke nĩ kũũmia ngoro. Adam na Eve rĩ makiuma na chance njega. Mai na kanya. Tondũ wonaga tũgĩtua gwĩ kũndũ tũngĩthiĩ twĩhithe Ngai rĩ, ona mehithĩte Ngai aragĩũka akameta akamoria mwĩkũ. Tũkuonio twehitha. Tũkwĩhitha nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ tũkararirie, nĩ twĩhirie. Mehia ndũngĩhota gweterera mũthamaki. Na nĩho ngũkwĩrĩte mehia matingĩgwĩtĩkĩra ũhote kũgĩra kĩrĩa gĩ gĩaku he Ngai. Kuguo na njũrie hihi mehia kaingĩ kana ngoro citũ ũrĩa nĩ igiragĩrĩria mahoya mangĩ gũkorwo magĩcokio. Na njĩra nene mũno tondũ rĩrĩ nĩgetha ũhoe kĩndũ rĩ no nginya twambe tũkorwo twĩ ndũgũ. Tũiguithanie. Nayo ndũgũ ĩno rĩ ĩramenyererwo nĩ kĩ? Ĩramenyererwo nĩ wathĩki, wĩnyihia na wetereri. No hau Ngai nake nowe watũmbire nake ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩritũ mũno ta gwathĩka tondũ we are rebellious. Twĩ andũ very rebellious. Kũringana na rĩrĩ ũra-rebel tondũ nĩ mũgambo ũrĩkũ ũthikĩrĩirie. Tondũ ũmenye magĩũka kũ-rebel he mũgambo ũngĩ maiguire no mũgambo ũcio tiguo marĩ kĩrĩko naguo hĩndĩ ĩrĩa maigagwo mũgũnda-inĩ wa Eden. No he mũgambo ũngĩ mathikĩrĩirie. Ũcio koguo matũ maku tiga kwendaga maiguae mĩgambo yothe. Na maitho maku nĩ matige gũthiĩ makĩroragĩra o maũndũ mothe. Wĩrorere maũndũ marĩa mena kĩguni marĩa megũgũteithia mũtũrĩre-inĩ. No nĩ mau mathĩ monekaga me mega. Nĩ mega makĩoneka. No nĩ wega maita maingĩ gwĩtĩkĩria maitho ma na kũrĩa thĩinĩ makorwo makĩona. No nyita. Tondũ ma na igũrũ mona mũno noguo mehia maku megũkorwo me maingĩ. Unaona? Rĩu koguo kũgĩa na ngoro ya kũhera nĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ wone mehia na mahĩtia maku. Na mahĩtia na mehia tũiga cionekaga kũringana na kwa gũkorwo tũrĩ athĩki. Ngai aroiga atĩa? Harĩa herwo atĩrĩrĩ tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe. Rĩu makĩnyia ũkũraumu kwaga gũtĩa. Gũtĩa nĩ watho wĩho na ndũngĩeherereka. Niona ciana ciakwa nĩ ndĩciraga atĩrĩrĩ kũhe gĩtĩo rĩ it is my portion. Tũtire tũkĩarĩrĩria kana nĩ ũkũndĩa kana ndũkũndĩa. It's non-negotiable. Tũtirarĩrĩria. Hapana. Regardless ũrĩa ũtariĩ. Niĩ na niĩ rĩ hote na inyuĩ kũmũmenyerera tondũ mwĩ ciana ciakwa nĩ ũndũ wa mathĩna na mogwati marĩa mothe mangĩũka. Rĩu nake Ngai witũ enda tũmũtĩe o ũguo. Ona ndũrĩ kĩndũ ũrahe Ngai. Ũhoro nĩ atĩrĩrĩ we ũtarĩ kuo Ngai no ahote gũikara. Ndũngĩgiria Ngai aikare. Ndarakũbatara. We ũhingie nĩgetha nake akũne kĩrĩa nakĩo. No ndakũhingia nĩ he nangĩ nĩ akũhũthĩra. Rĩu kĩrĩa kĩmũthumbũraga mũno rĩ tondũ indo ciothe nĩ ciake rĩ na nĩ warega kũmwĩnyihĩria no mwathĩkĩre rĩ akarigwo rĩu rĩ ũrarega gũkĩrĩa indo ici nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ ũtinde ũkiuga thĩna. Nĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ yothe ũrĩa wendete kwario mũno mũno kwario no Ngai tu. Kwario kwaria Ngai kwaria ũhoro wa kwaria ũhoro wa Ngai ũhoro. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ingĩaria ũhoro waku ndĩwarie ũtarĩ mwega ona igoti-inĩ nĩ ũkũnginyia. No na andũ maranyitithio
no Ngai kindu kiria kimukenagia riria riothe turathie tukiugaga mwirirei tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie riria riothe wagweta uhoro wa Ngai ukaheo credit ndebe igathie kionga na niho aria ngukwirite niongo kuri undu nyendete na ngoro yakwa ni uhoro wa Ngai guikara ngiaragia uhoro wa Ngai tondu ucio niguo wa bata mwanake uyu nigetha tutikae kurari acoka oya ikinya acoka ri no iga ngwenda guthie riu na ndigwenda guthie gwitwo muriu tondu ndigituike wa wira kaba tondu riu ri maundu maria njikite ri ni manjeheranitie na uriu muriu wa baba ni ndiana tondu ariu a baba matingika ciiko iria njikite niguo agiukira agithie nake ithe haraya ko ni kwari hindi mwene njigua mundu ungi utangathaga ugaga atiriri wathire ku ogo ni kwari media ta icio matuko macio ri ni gwatangathitwo na ukoragio kuria mwanake ucio athire so ithe riria muonire haraya agiuka ri athire akimutunga ngwenda kuga atiriri no ikare haraihu na thoguo na ndakuone no ndungiikara haraihu na Ngai tondu Ngai ekundu guothe na o ihinda-ini oro rimwe tariu twina haha ri Ngai hane na hau nja nena Thika na Mombatha na Githumo tondu ona ukaraga andu angi moiga atiriri nie ni ndanogio ni gukwanga Ngai no anyonekanire ndikuna no Ngai o hau uri arabatara o umutie na uigue uge wake no mwende na wende ciugo ciake mwanake uyu agicoka na riria ahimbiirio nie kindu kiria kingenagia ni atiriri mundu uyu nuwona ekurithagia ngurwe kuria acoka ri ithe aramumumunya ona ndarareka mbe thambe kumuhimbiria gikeno kiria gikoragwo na Ngai ndamba kurora wacoka ndamba kurora ugwikite ki no uguo hiana come my son come as you are agakuhimbiria ona ni amumumunyire I think mandiko ni mekuonania ni amumumunyire ni gikeno na kumumunya mundu ni uramba kurora iromo ciake ore ndagagiukia ia noguo na nyeni ciake na maundu maria mangi arigwo kuriaga na ngurwe no Ngai ti wa mutugo ucio wendo wake ni ukirite githimi riu mwanake uyu undu he maundu ta matatu kana mana matano makorirwo me handu hau ni ngwenda kurenga uhoro ucio no ni ngwenda kwaria uhoro wa maundu ta matatu niguo tuhutirie na ni mabata muno mundu eririte kwaga kwirira ni hathara kwi mundu kwaga kugia na ngoro ya kuhera ni ngarama nene kwi mundu mwanake uyu amarikia kuhimbaniria na ithe uguo anyitetwo ni ithe uguo ri ithe oigire athire erire ndungata ciake atiriri tathii murehe nguo iria njega ti nguo ciothe njega ti nguo ciothe ikoragwo njega the best yeah iria njega nigetha ahumbwo na yarehwo ri tiekire ni ahumbwo andu nio matahotaga gutaukwo ni kiugo kia Ngai mangitaukwo ni kio no mende Ngai muno tondu riri nie undu ngindehera nguo coke utinde ukihumba ni ndihumbe no haria watho wiga atiriri ni ahumbwo na ni ria njega undu ungi ningi gwethwo the ring bete ni reho aharukio na harukio kiara na giko gigia guoko ti gia kuguru na undu ungi wa gatatu ri iratu ekirwo maguru utikagie mundu ungigia mbugi cia mutu oke kumwikira kiratu moko arikia gwikwo maundu macio ri gwicoka gutuika kwi ndiuka muthuri uyu ni kuria eciritie areithagie ndegwa igathinjwo ihinda ta riu gwituika kurutwo iria noru ituire hingiirwo ithinjwo nigetha marianire hwai tondu mundu umwe mukamurwe arahianite ta akuite no riu ni ariukite
nä arorite no rä u nä muoneku koguo no nginya kå gä na celebration. Å horo å cio nä må nene må no tondå rä nguo rä ä yo yatuä ka njega rä nä nguo tågwä ta å thingu. Å thingu nä nguo njega må no na nä ya bata. Twoka ningä he gä cå hä gä kä rä gä cå hä gä kä kä ronania å ngä kä rora tä rä u kä u gä aku å ngä rora rä gä tirä handå gä tigä tie mwanya å guo nä kuga atä rä rä å hiki å rä a å rekwo nä mwana å yå na ithe rä ndå rä na nä complete na nä wa gå tå ra na ndå rä handå watigä rio mä anya harä a rä u å kå njå ragia atä rä tå tå raga mehia-inä tå tå raga mehia-inä tondå wa kå rega gwä kä ra mbete ä no gå kagä a mä anya ä ngä no å ngä rora gacinario karä a rä karonania nguo ä no nä å thingu no thingu na waganu ititwaranaga. Ona å ngä rora Daudi rä mwe arakä inire thaburi ndio kana igana rä a 39 kamå rainä ga ithatå aroiga rä u ona ingä ambata igå rå rä kå u ngå kora Ngai ndathiä kwa ngoma njare å rä rä wakwa rä kå u rä ona kuo no ekå ngora ndä reciragia nä getha igä å guo nä harä a ha Uria aririkana scenario yake na må tumia wake rä rä u rä githä ndå kuona no onekire tondå rä rä marä o erä no nä gwatå mwo Nathanieli thiä å he na må thamaki athiagwo kahora tondå rä u gwakinywo arairwo atä rä rä he må thuri å rarä na mbå ri nyingä no rä rä aragä ire na ageni rä arathä njire ka må thuri å mwe å rarä na ndararä na kangä no kamwe aigua å guo kä igua atangä tembåranga ku akiuga må ndå å cio agä rire kå ragwo akä rwo må ndå å cio ä kä te å guo nä we å ragä tå nyire Uria må tumia na nä kä o ngoro ya kå hera nä ya bata tondå aigua å guo no kå hera herire nake å rä a wohanagä ra ndäreria andå angä atä rä rä Ngai eitä igä rä aregire nacio gä tä kä mwe kä a finance nä gä ake nä we å gayaga gå kå gwitå korwo no twä tä kä rio o tå rä a tå nini twä tä kagä rio rä tå tagä kinyagä ra andå othe na nä kä o rakora jam kå ndå kå ingä rä u kä u nä aregire nakä o na nä kä o aroiga twathiä kä rä a gä othe tå kwenda niä njä ra ciana na må tikahoyage kä rä a gä othe må kwenda tondå ndä na indo nyingä itarä no å rä a wä igå rå ena kila kitu rä u ndä kiuge atä rä rä mwanake å yå å horo å rä a mwega nä kuga atä acoka onake Ngai ithe akä må hä mbä ria na akä gä a na gä keno kä nene tondå nä aheirwo wendo na wendo å cio nä tondå rä rä atanakä rwo ambe agethambe o guo hana rä u na ithuä rä o guo tå hana o guo tå tariä nä tå thengererei harä Ngai tondå nä atwetereire gå tikamakani tondå kä ndå kä rä a Ngai aroraga nä ngoro ongo nä wathiä he Ngai wä na ngoro ä yo ya kå hera ä hehenjeke ä tumbetheke in fact nä egå kwamå kä ra na andå nä marä å ragia atä rä rä ka Ngai å yå nake tondå atuä kaga ndatä agä ra andå maå thä na ndaroraga rangi wa må ndå ndaroraga å raihu wa må ndå na wariä wake na ndaroraga mä huko itå tondå nä onaga mä huko ä yo nä hatirä wä ra arakiugire no amä tembårange tiga gå thaka na Ngai Ngai ndarä ithako to angä tembåra må huko wa må ndå agä te gwathä ka rä mwe twaragia hau å kona andå matå rora makoiga nä indo tå renda no rä u nä kå metä ria å gitä ri tondå rä rä arakiugire niä no ndembårange rä u waharå kia igathiä igä itä kaga
so no uremi to hari hakwa hagwathika no ni ngwenda gutariria njuge atiri ni wega kugia na ngoro ya kwera. Wow, thank you muno na ninju no tugia na kanya kangi tugakorwo tugikiaria na hihi mundu angenda gukuona angikuona ku. Thank you. Mundu angenda kunyona angiukaga tondu no thi haria Kamwangi he Taisako mwena wa Rugongo niekungora hau kanitha-ini wa Glorious Christ Encounter Fellowship na karibu muno ona inyu andu akameme mungienda kunyona na kunjerera twita kanitha ni tumunyitite ogeni na njira nene muno. Thank you so much. Na andu othe Akamwangi na kuria maratwirorera hau niho tukoragwo na mweri uyu twanjiriria umuthi niguo mweri 1 mweri wa 8 tugithie kuma mweri 12 mweri 12 nginya 16 ni turi na kiungano gia atumia kana kia ladies all ladies conference. Yes. Negekirwo kuu Kamwangi hau Taisako mwena wa Rugongo na muthenya wa kana date 13 ni tukahujia thoko-ini ya Kamwangi hamwe na atumia acio nigetha tutangathire andu a Kamwangi ati ti theru mwathani ni aroka na akirie gucoka. Na njoke njuge atiriri ni ndi mutungatiri murata wakwa ungijitikiria no ndi mugeithie ugwitwo niwe munderi ngikinya hau ugwitwo Pastor Jack na njoke ngeithie my overseer Kabiro Peter Kabiro na Bishop ogwetwo John Njoke ekuria Murang'a na my spiritual father ogwetwo Bishop Mark Kariuki ndamugeithie hari ari na ningukirikiria na gukiuga ati Ngai witu aturathime na ciana ciakwa ciothe tondu amwe meguku Nairobi na aria angi mekuria Kamwangi othe ndamageithia na makiria ciana iria njiarite nyingi ni cietwa cia kiroho andu a kanitha wa Glorious Christ Encounter Fellowship ni ndamugeithia haria othe muri na thikiriria na aria othe matwirorera na aria othe maigua tukiaria uhoro wa ithe witu. Ngai ndakimurathime muno ndakimwike wega arata akwa othe a Kamwangi Nairobi Thika na kuria guothe mari ona aria me diaspora ni ndamageithia ni ndi cousins ciakwa i diaspora na ni njui na maratu watch ona ndamageithia. Thank you so much. Thank you. Mwirori wa Kameme hereke tugikinye hau ni undu wa mathani wa kigwa ni wega gukorwo na ngoro ya kuhera tondu kiu no kio Ngai aragibatara na akoragwo agitwetereire na agakorwo agituhimbiria o uria tugitarie twambe tugiikirie na tugikorwo tugicokereria ni tugukorwo tugithie imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa bunge tondirikana muthenya umuthi niguo ma minister kana ma CS maragikorwo magikigirirwo kabiru magithukio no hinda riri ke twambe tukirehe bills tucoke thwa kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthie haraya. Orerorera Kameme TV.